njohi ndiakaga na njohi agikorwo hari njohi maita meri kwi njohi ya kunywa muthenya iyo ndigwaka na meumagiriria muno makiuga atiri tondu ndikire kundu nguthiaga ri ndakiuga nguthe ucio ndariinuka tene ambagi iyo iri akaino agatukirirwo nake runyuaga utuku ri egwatagia ati ngunyua utuku nake akainuka kiroko ucio nake ndanaka ona kuri angi megwatagia atiriri handu hanyinuke ngionaga ri reke nyiruke 11 ndigatungwo ni ciana igithie cukuru ati icio ni agagira gutie kwagira agira akauga atiriri ni njiguaga thoni muno na athuri ni njui ni maraigugu ndiroiga to ni njigua make ni ngoro rukura bypass ni ngigua makiara hau makauga atiriri kuri gukinya thaa 10 ri ni kava ndengere onako gukinya ndagika itigaire nini ciana ikiuma citikandunge riu ati biara thoreka ahenia ciana no mona onako ne cieni hakiri-ini ati ni araire ri umadungi urira tirine wa ndungi urira na mukaine wake niyo yatirire kurugo oguo ri ona kuri maundu mangianjia kugarurania anjia kumacenjia matuike ma muthenya oro wa gukoma muthenya no wanjia kugarurwo ni uyu tondu riu anjia guthondeka we arikomaga muthenya we ndarikomaga utuku na niwe muthuri no we wiragwo okiraga kenda nigetha agetanira mucii wake uyu ni rona taritanira kirabu uyu ni rona taritana gutakite koguo hari maundu anjia kugarura ni wega ndirenda kuga ni uru kwaraniria na andu na ndirenda kuga na gucemania na andu hindi o muracemania kwira batari ni kwega muno no ni mugucemania umuthire mucemanie rujo mucemanie